Stage-ini cia matatu, thoko iria nene oro ũndũ ũmwe na tauni iria cikoragwo na ũingĩ wa andũ, nĩ kũmwe gũtigĩrĩirwo kwĩna maĩ maingĩ na thabuni wa gwĩthamba moko. Tabarĩra ĩno ĩrakinyanĩrio nĩ kambuni ĩrĩa iheanaga motungata ma maĩ kũrĩ mũingĩ kaunti-inĩ ya Murang'a. Tubangite guthondeka matangi ma maĩ ta rĩrĩ rĩrona haha thutha, tugekĩra solution ya thamuni na tugacoka tugekĩra sanitizer nĩguo andũ makahota gwĩthamba moko magĩthiĩ ma-stage-ini na market-inĩ. Kũringana na Murugamiriri wa kambuni ya MUWASCO Daniel Nga'ng'a, kũmwe marekĩra matangi na matanyĩte gwĩkĩra matangi 200. Turekĩra point 200 currently, twikirite point 60 na by Saturday nitugukorwo turikĩtie. Ũmũthĩ turathiũrũrũka tuki-inspectaga iria ndĩku na tuki-encourageaga andũ ta ya stage matigetĩkĩrie mũthii aingĩre matatu-ini atethambĩte moko. Stage nene ya Murang'a ya matatu cia Mugoiri na thoko ya Mukuyu nĩ kũmwe kũrĩ na matangi maya. Ngari yaingĩra thĩinĩ wa stage, hena mũndũ wĩho na mũndũ ũcio nĩ arahura ngari iyo na gatamba yake na ndawa, na oho tondu customer nĩ maroka na mĩrigo yao. Mĩrigo ya customer nayo hena mũndũ ũngĩ ũra spray mĩrigo ĩyo. Stage cruise mutikoige andũ arĩa mena bata no arĩa marathiĩ na ngari. Mũndũ oka gũkũ stage mukageria kumwĩra ethambe moko na ikare arĩ mutheru. Arĩa marathiĩ na ngari muno cruise tondu nĩ mũgũkua andũ njĩra-inĩ. Andũ acio nĩguo makorwo marĩ atheru. Mũgakua gatawa ta gaka ndĩkuagĩra niĩ. Ndathiĩ handũ nĩ ũndũ wa andũ ũrĩa mareka atĩ ngeitĩrĩria moko na mũndũ arĩ hakuhĩ akĩmũitĩrĩria agaikara arĩ mutheru. Mũingĩ ũroneka kũhĩmbĩria mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo ya gũikara magĩthambaga moko nĩguo gwĩthema kũnyitwo nĩ virus cia mũrimũ wa corona. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnothia.